Gachagua hindi no ararithika muthenya wa kiumia agicokera mĩario teyo na kuga kuria CBD gutikuingirwo na matikuingira na ndiraigwa nginya atongoria kuthika no aiguire kuria no actually ni hondorete riu na ndiraiguire nginya mundu gwitwo Waziri Moses Kuria waziri urugamirire maundu megie biashara na wonjoria thini wa tabaguge hari ngangari wangane agacuha ngaciju whatever reke ndike statement yakwa ari urenda kuga tini akugire ne gucuha ciju ndungigwa ndo motige kuigwa yungi reke bendi mato ni mamwe reke ndike point ino hindi ya mundu gwitwo Waziri Moses Kuria waziri urugamirire biashara na wonjoria na iganda thini wa bururi uyu arauga bururi uyu witu ni urate mbeca nyingi muno na nake part ya thirikari waziri no rimwe andu ni mokaga makariganirwo atiri andu aya nio me thirikari na nio moire thirikari na wira wa mbere ni wa kwamba gutigirira ati ni magitira indo cia muingi na mioyo ya Kenya hindi marauga ati Nairobi gwathio ni maguthi guthukangia biashara cia andu mwathie Githumo mwathie guthukangia biashara cia andu mwathie Kawangware mwathie guthukangia biashara cia andu riu nginya ni twanjitie riu kuona riu andu riu nginya ni marahurwo no gukorwo riu tukwanjia gutara ringi nginya ikuo na andu aya mareka maundu maya maingi makienda ku attract sympathy na makienda metwo handu keheri-ini nigetha makorwo na miario yao ya gwiteithia o binafsi tondu gatonye riu nginya thaa ici riu gwiciria riu ni wonete hatiri undu Raila Odinga araririria wa Mukenya ndarathi kwaririria uhoro wa bei ya mutu kana ya maguta kana ya maundu maria mangi araririria uhoro wake no ria guteithika we na batoni yake mahote gukorwo makiingira thini wa thirikari mehevieyo na koguo kiria riu Raila Odinga mareka thaa ici ni kiria tungiuga ni economic coup gutigirira ati hatiri undu thirikari ino ireka yarehe bebe makona maigwa mutu ni wagwa wakinya ciringi 159 160 magathie magathondeka propaganda ingi ya gutigirira ati mutu ucio ni wacoka hariao matutigite na koguo gatonye ngirora uhoro uyu wothe ndireciria maandamano maya mothe matirari maguteithiriria Mukenya wa kawaida matirari maguteithia Wanjiku marari makugeria kwiguna na ku advance agenda yao aya ni andu marenda metwo mageithio na hihi au makokorwo makigeithirio manengerwo gaceki na mairwo ni magukuruhithanio thini wa thirikari matakugerera kuri gatonye muheshimiwa Mutonya ni ari gathio rikega muno uria twarithanagia mutaratara wake wa ciugo na ni atwarithagia wega muno no he handu ndaigua auga kiundu ati opposition ni iratigirira mutu ndunaima bei ya igana ria 59 gakirigwo kai opposition ikiri na githei irigu gakorwo ni rakire haria shelf-ini mutu hano nayo thirikari ikare hano out of curiosity opposition ni nogera mutu atia bei ndinaigwa uguo no niguo oiga opposition igatigirira ati mutu ni wacoka ati ni wacoka hari iguru mona thirikari ni irabanga mibango ya guikurukia mutu uke nginya 160 makarehe ngui na fujo nigetha mibango iyo ihotome nigetha mutu ucoke o haria urari haria o mauti. Yes, thank you very much. Gatonye tiga ni gukorwo na mirurungano eno tutingiraria cia mutu umuthi mutu ni urakinyite handu tukona kawacokire haria wagireire no ni undu wa gukorwo kwina mundu uraiga mutu no muhaka ucoke thiri thirikari ikagia na structure iria yari nacio ni ya gutigirira bebe ni twaheana fertilizer tweterere bebe ikure na itwaigua kwaura ni irakurire na rita bebe icio no nyende kuhanda gwitu icio ironeka mutungo na ihenya uguo tweterere ni twarehe fertilizer tweterere bebe ikure tugacithia na ithe twanyita hau no gutirai na strategy ati no tumurike uria mutu ugucoka ugwethi na njira ya gukorwa ati no turehe bebe ciekwo kinya kugia hatu tukinyete ati kwina mutu kinya mutu ni ithe turari nayo na ithe twakigwa mai na manifesto no matwirite uhoro wa kuhuthira productivity tukinye hau koguo ni ndihenanitie ni tondu manifesto niguo yugite gwiciria ni ara mislead na ya chama cha kazi riu undu uria wiho na wabatani atiriri Gatonye maundu mamwe makihanika thiini wa mutaratara wa thirikari ri itangirorwo ri matingigwa pain ya muhuthiri wa maundu bururi-ini uyu witu tariu no ngirora uria turathie na mbere tariu nie ni ndatetire last week ni undu wa kuigua ni ngurengwo igotiria housing fund ya 3% ni tura confirm irwo hindi no riu ya ireto Labor Day on Monday turerwo atiriri turirihaga 2.7% no ndo muna 3% ya kindu gigwitwo NHIF riu ungirora mundu uyu mwandikiri angiaga guteterwo tondu rimwe tutingihota kumira bara ithuiri tutingikorwo
yani tutireiga andu maimire bara niguo mahote kuiguo no ni kuri structure iria ciagirwo ni gukorwo tieho na undu wa gukorwo twina opposition strong iraria ikaiguika koguo andu aya maumiraga bara ni tondu wa ki tondu maumira bara ri niguo thirikari iguaga ikona mutu wa ciringi 159 tene gutiraragiririo ati ni ugukinya hau no umuthi uyu ni urakinya hau koguo undu uri ingiuga na wa bata o miarie githiaga na mbere ri reke opposition igie na hinya wayo ikuruta ku no irutire thiini wa bunge kana kwaria uria riu mararia muthenya wa umuthi niguo maheane gitio na thirikari wagweta wega muno no irutire thiini wa bunge kana etikirie taru gukorerwo uthondekwo office ya the official opposition. Thank you. Neo ndetira njega muno nikuo ni matigariri ni matigiri hena ria guthie street ine tandu metaratara iho ya kwepawa opposition itagirathire street ine ri ndungirari kongo na izire bata wa wabici horo wa NHIF ni ndamuheire haha ndagwiciria ni murete kirio ndamwirire horo wa NHIF haria horo wa mwari tukakiuga hau ni waririo ndeto ciama watuhete atia ndigite atiriri ni gukorwo progressive jiuga atiriri percentage iria kuheanwo igutuma mundu uria wina minimum wage yake ikurukaruke na kuguo nakio minimum wage ni bia cigana mwecimu ndiriga atiriri minimum wage ngiuga horo wa minimum wage ora mundu uriku ndari horo wa ati ona mundu mwandike tandu NHIF tukirihaga andu aingi ndiriga riri mundu uthukuma ngiri ciake 5 handu ha kurihio 500 which is 10% ya ngiri ciake 5 2.7% iguka 300 na thi which is more affordable ndikarwa nyitana ndageria kuga nditume hau no andu aria NHIF manyihirio mbeca no mundu urariho kuma icio waiga nginyagia ciringi 20 mundu wothe wa kuma ciringi 20 niguo ndiriga atiriri ucio nake nduwe twita mundu wa kawaida na niwe wihuire bururi mundu wa 20 ni mundu niguo ndagura atiriri ucio niwe wene mutongu niguo ndagura ti mutongu niguo ndagura atiriri acio niwe maihuire andu aria twararia horo wa andu methi aria mafomete percentage iria nene ya bururi uyu ni wacio gatonye handu hamwe gwenda gu correct nie ndaria ndita mundu mwandike undu igoti rirengagwo itana neo musara wakwa thirikari agua ni auga na gicunje kia 30 kia musara wakwa ni gia thirikari gicunje gia 6 ki NSSF kuri ito riu kirithiaga kuno imoko-ine ma thirikari NHIF imoko-ine ma thirikari nie guku ri housing gatonye gacoka ngaharuruka undu ungi guku ni kuri sako ni kunenga ciayo guku ni kuri kindu gitagwo benevolence fund ati kungikorwo kwina gikuo handu ri nihega kagina karia muigaga wanyita kundu guku ri ni kuri handu wiragwo atiriri ni uri insurance maybe ya health uigagirira kina nayo kambuni ikaigirira kina koguo kiria ndiritwara mucii ni kinini muno tuthie na haha kianda gundu gwitagwo nyama kima tuthie ngirogoni ni tuthie gikomba ni tuthie kuria kungi guothe uyu rero ni wa 200 we ndari na handu anyitiirwo ni thirikari hakwirwo uririhaga ici koguo maundu maya mothe kama wadua meri ongera gucokia ni tuciri horo wa mundu uria wi nyama kimari wetha ni ekuriha kana ndekuriha ri thirikari ndiri nake no nie thirikari to ni iramenyaga system gakwa ka musara gokago uri nikiera hinya nikio ndiraiga atiriri ona ni no nyende kuigua he mundu urandetera na nikio ndiraiga ni wega gukorwo na gifo strong ya gutetagira maundu mangi tondu thirikari ino kirereka igoti-ini gukirwo stakeholders ni maikarathi koguo na igoti-ri rikanyitwo migwate twaga mundu wa kundetera ri guguthia atia gikama ndiri na gukwira atiriri no thikiririe wega biu mabururi maria mutu uma ciringi 80 ti opposition ye ko barabara kundu kuria maundu mararuta wira ti opposition ye korwo barabara ndwanyita koguo turabatara ti opposition ye korwo barabara ithie ka demonstrate nigetha thirikari igue kwena avenues nyingi tarwithe matiraiga ni megutwara petition stand that is an avenue a peaceful avenue etagutinda tutinda tukigia indo cia andu itekugiria andu maroke wira kwena bunge kundu mangiariria uguo ndenda kuga atiriri kwena njira ingi nyingi muno tuta exhausted etujuga taru miario tondu tijuga ati twikage miario o tukirwo o tugithia mirurungano iratuma maundu ma andu ma o muthenya mahotome tondu tukiaria horo wa cost of production ni tukugite horo wa cost of production tukuhutia cost of production the cost of production cost of living wabio ririkana atiriri cost of living yambagia na kindu kimwe mbere ya maundu maria mangi mothe twaritie tungiaria horo wa thiini wa muturire cost of living ibatie gukora wi muoyo ndungiaria horo wa cost of living wa mbere hene irio riu koguo kindu kia mbere tubatie kwaria horo wa cost of living ni food
nä wanyitä tondå irio itigäkåragio na ndithå kana na thitima irio ikåraga må ngå nda nä gå kä rä factors icio cia indo icio kä rä a reke njuge predominantly Ugo waiga nä ngwenda na kuga hau ndä ndä roka hau nä comment unfortunate ngwiciria hau nä ho thä na witå wambä gwiciria betro na thitima nä ciho ti factor ya bata in production ndaiga production ndakwenda food production predominantly 70% ya food production ni ira require mugunda na maundu mau makiria ni wanyita it's a factor, it's a big factor no go ndirarega okay tukaiga atiriri hingura thirikari iga ni cost ya production ne ku reduce nigetha end cost ya okonta mutu igakorwo njega kau ni handu to uno ko tugikirira muno nigetha hoto subsidize indo nyingi cia ha production urikana atiriri icio si factor to na ngwira maundu makahanika budget ire rarehwo ni Kenya Kwanza ire gukorwo bunge ni ukona subsidies nyingi muno ikuheo factors cia production nigetha end products ciothe cikorwo cina raithi koguo ndigira kuga atiriri tweheretie horo wa timelines ka tuigite tugekona rina kana rina which is good wako time gerekeria hani so timelines cia bata koguo no ndo ngekeka 2028 tutweherie no njega niguo ndagura atiriri ndwe bebe wa handa na wa subsidize cost ya gukuria bebe ndwe bebe ndugukira handu ate thimire ati miaka iri gukorwo good mweshima ndakenya benguria kiuria tondu twi ha thogora wa mutu mbere moigite Bible ya igwo thi indo nä ikagia raithi Bible ya igwo thi mukiuga ningi muheo thikå igana rĩmwe thikå igana rĩmwe ciehera deputy president ugiuka gugituka nĩ mĩeri 6 mĩeri 6 yehera deputy president agiuka akiuga nĩ mwaka rĩu Musalia Mudavadi aroigire nĩ mĩaka 2 so tatutaharirie atiriri tondu no iganga mbembe akande guthime tatutaharirie kana yes taru ukienda kuma haha Kijabe Street office ino yaku wi wetwo kundu Kiambu ta for example wetwo Kiambu ni mundu tau takajoga sausage agwite haria Kiambu stage kagwite hau kuma haha guthie Kiambu wi kwina maundu maingi ungiciria we ni thia na ndeka 20 no kungithii gukorwo na braka ukorwo na traffic ukorwo na ki ni kundire thabari ya kuma haha guthie Kiambu sure ndenda gukwira atia ati ukitanya undu ni ukoranaga na maundu mangi hihi uri uratanyite gwakorwo tiguo reke ndekie maya mucemanitie na nigetha mbembe itweke riu ikage raithi ikiuma mugunda miaka iri mariko haya taru ukorwo ni mariko mucemanitie namo maya matuma muge kuma mbembe ithira importirwo na ni hingo riu sira kigairwo kwi millers na kinda no kigire mairwo timelines ya gwika tatuonie ria cikugayo na miaka iri riu nigu ndaguratiriri he gukuria wa mbere na number 2 kwina taru ta mbembe ta ici irokire irathio nigetha in the meantime mwaka mwira ici kurite na cikiume cituike cia guthio mutui cikorwo cia subsidize thogora ki hanini mbembe igukura na miaka 2 itigukura na miaka 2 tukiaria thogora wa muturire werwo guthii miaka 2 niki twiga uguo tondu wari thogora wa muturire ithe twairikania nawe haha hena maundu mangi me a thitima hena maundu mangi a maguta riu koguo maundu mau nimo maratuma hihi ukiigue timelines sigikwo nigetha riri tukorwo ko ni ta maguta petrol tukorwo twathaitira ndora ni wanyita for example ta guthaitira ndora ithe ti ndora gibatara time some economic revolution with there nikita igatiri budget ino iroka ni kindu very important tondu niyo decision ya mbere ya Kenya Kwanza independent tondu budget ire ngine ya gukora na votes cia kirinjikire cia maundu maingi koguo budget ire me ukona we ya mbere independent ya gwikira votes iria ci ciao nino na rukuguo reke tuma judge after ino so angikorwo ni tweretwo Bible igwo thi tukirwo thikå igana nimo tukirwo mita 3 tukirwo mwaka turerwo reke ndekie gwecima ni turerwo miaka 2 mukenya ungimwiguithia atia ningi thutha wa miaka 2 ndake thutha wa miaka 5 anyway reke twambe tuthi kwi wakiri reke njuge atiri gatonye general to ndathikirira mheshimiwa Roiga na uria gikama Roiga haria reke njuge atiri riria thirikari ino iri kuoyekaga campaign maundu maria aheanaga na maundu maria ageragia go criticize thirikari ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni ungieciriria ati thirikari ino yikarira giti thutha wa mieri 6 ona ni tweritwo ati tiga ni mheshimiwa Raila wathiite igoti-ini borithi ni mangiongereirwo mushahara already gutiri undu to cio wari kuo maundu maria makoretwo mathiite na mbere kuma riria thirikari ino yikarire ri na maria andu mangirageria kurora makauga atiri okay ni irageria ku reduce cost of living na twaririirie horo wa maundu macio haha ringi mbere yo kuma riria twambiriirie guka tabarira-ini ino maundu maingi maria thirikari ino ikoretwo igika ni maundu maria maronania wega atiriri mieri iria makoragwo na hingo ya campaign na riu mari thirikari-ini ni maundu meri tofauti
tondu tugirio kuma kiambiriria ati angikorwo utumiri wa mbeca thirikari nginya no yenyewe makambiria ku accept uguo tondu cost of living ndiri ninwo tu ni horo wa gukuria mbembe itondu ho niho tutura twiragwo mbembe ni irakura cost of living ndiri ikurukio ni horo wa gukuria mbembe gwiki ikurukio ni utumiri wa mbeca cia thirikari na maundu na kuhinga maundu ma corruption kuhinga misuse kuhinga maundu mothe gatonye mekirwo hamwe kiondo-ini kimwe uguo ri maundu mo meguthi maikurukitie cost of living na thirikari ino ikoretwo such that ndirathikiriria andu uria maramira maundu maria maramira atiriri nyihiai haha tigai gutumira mbeca na njira ino tigai gutumira mbeca na uitangiriri kwa muthemba uyu ati ugatuma mundu agathie agaikara murimo for a whole 5 days you know na kiria areka ti kindu kiri na maana kironekana ni undu na maitho ma andu ati kindu kingikorwo kiri tungiuga atiri ni kindu so important gia gutuma mundu cia korwo agiikara uguo na maundu maingi muno ma mithembe yo gatonya ho no turogira atiriri kiria kiratuma wone thirikari ino igitindikwo ni opposition nigetha makorwo maki highlight maundu ma muthemba ucio cost of living iri nino ni undu wa gukorwo thirikari ino nio iratindikwo uguo iratindikwo ni opposition akorwo ni appointments iria twerirwo ciekirwo kuma tene cirugamitio ni igoti metereire atiriri igoti riria riritua rimathio na mbere na gukorwo tukoragwo we have a whole lot of CASs 51 of them kaone kaundu kamwe karia kanini muno kanyitukiria andu makimonia ati uitangi wa mbeca nduri urathira na ni guthiete wongererekete na mbere twerirwo gatonya ati ni tugukuria mbeca bururi uyu kono bururi uyu kuma cuma twakuragia mbembe sorry Zambia mwena wa Zambia program tutierirwo ria yathire nigucia ni kuonania ati ni andu maronania atiriri matiari na mubango wariho uria megutwarithia thirikari ne ona mbere na ho niho opposition iramaikarira wega muno ikamonia atiriri nigetha muturire uthie cost of living area inyihite no mwaka hakoragwo na voice iramera na president anoiga wega muno koiga atiriri ni turenda opposition strong opposition iri hota correct thirikari ni hota kwaririria thirikari oho akaumagara agathia akambiriria kunina opposition kwa jabunge na kundu kuria kungi riu maundu ni mamuheshimu arenda atiriri gukoragwo atiriri kwina opposition yes na nginya kwina gite kia opposition no gite giki ni andu aria they are the whims of the government ni andu aria no tajiratiriri opposition ni genuine kanua ka Raila karia kaigire ati Uhuru atiganwo nake horo wa mutu ati ni Ukraine ta Ukraine atigira korwo andu Raila no watwirite uguo ni ukuheo gatonye goda kuya sokaneria hau sokaneria no ririkane mheshimiwa ikonya kana kanua karia kaigite ati aya sawa sokaneria no 159 gotire duka-ini na tutindite tukirwo tuti kindu kiruta thirikari igithie ikimisleadaga andu aria ni kuonania ironania atiri ndi na mubango atoro ungithie duka-ini gutire tacokia kiuria giakwa 159 gutire na nikio ronire nginya deputy president auga uguo muingi ni arero ni andu wega muno gutire na riri nginya hau marageria kuga mutu wa 159 ni haria matindikitwo ni thirikari ni mung'ethaniro nginya magakinya hau makinyite koguo turoga atiriri akorwo ni mukwenda cost of living ithie thi mu address maundu mau mothe gukorwo ati ti mbembe theri ti irio tu peke yake maundu mau mangĩ mothe naho niho opposition is the opposition genuine kanua ka Raila karia gatwirire Uhuru atiganwo nake uhoro wigie thogora wa mutu cost ya production ya I mean kwina factor ingi ta Ukraine nake kanua ro kau noko kara ta Ukraine atigire korwo kanua kau noko kara igatu gwe na kunyita mwashi Uhuru riria athanaga na program yake ya uria akoraga bangite maundu make na at the point haria akinyaga akoiga haha hatikuhotekania thiaga muno na akera andu openly akamera haha tutikuhota ona mwanegena riu thirikari ino niho matwiririe atiriri in the next 6 months nituko to reduce it na trash fuel uria wothe Uhuru arutite makiuga nitukumoni uria bururi uranagwo we are going by their words na nikirona Uhuru Raila aramera atiriri muriambia watu
what are you doing atika gutwara ati okima guko gukinya Kiambu ni gukorwa maundu maingi muno njira-ini maundu maria wenye mareikirira njira-ini niko tugutukia atiriri thabari ni yaku maguthie Kiambu ni nene hira ithe ndukahocereirwo atura traffic ukori ithwe wakora jamu hĩndĩ ĩrĩa mũtu wakinyire 230 gatonyere twerirwo atiriri twerirwo nĩ Ukraine na kĩndũ gĩtagwo Russia mararũa no aikonya magĩka campaign maigire gũtirĩ kĩndũ kĩhana Ukraine kĩrarehe maũndũ maya mothe koguo makiuga wona twaingĩra nĩ mũkona ũgoka thutha wa Bible kũiga thĩ nĩ mũkona ũgoka mbeca cigana gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa mwathanĩre ta kũriganĩrwo nĩ watuĩkire we nĩ we thirikari koguo ti propaganda ũrendia mũndũ wĩ thirikari-inĩ ahũragwo tondũ wa kĩ niwe watwĩrire koguo nĩ kũwajibika tũrakũwajibikĩra kana nĩ kuga tũraiga atĩ we niwe watwĩrĩire ti ithuĩ twaugire we niwe waugire na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thirikari ĩrahati tarĩ propaganda tondũ no mũhaka ũkaroraga ũguo ũkaiga watwĩrire rĩ nwanyita ona mũthĩ ũyũ gatonya ongerera kĩmwana kĩrĩa gĩaku baithikiri wona kĩahinga thukuru baba wanjĩrire atĩrĩrĩ wona twahinga rĩ nĩ baithikiri na ithuĩ twanyita koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩo meragĩra a Kenya na njĩra ĩno no thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ tũraria mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya kwanza ona ũngĩrora ũmũthĩ baratha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya nĩ aririe mũno aya kendekie nĩgetha tũrĩkie no just to joke iyo memory mheshimiwa Ikonya bare oroiga atĩ nĩ ndĩrĩ yatiga kũrũa ya Ukraine mũgeka campaign mwatũrire nĩ tall tales maũthire ciugo icio atĩ nĩ ng'ano ndaya you said that kogo ng'ano icio that much I agree nĩ ndoria kanua karĩa kaigĩte ũguo kana bas kogo nyuĩ mwatwĩte bara ya Ukraine factor nĩ ng'ano kogo mũtikanatũhe atĩ kwĩna bara ya Ukraine tondũ nyuĩ mwatwĩrire nĩ ng'ano ndaya aya twarĩkia hau twambe tũtithie hanini tũcoke thĩinĩ wa baratha wena mwana ũrarĩkirie form 4 nĩ ũramwethera college njega mũtware kũrĩa Michoki Technical Training Institute nĩ government sponsored TVET institution kũrĩa Kangema constituency Murang'a County na gũkũ nĩkuo kwĩna May 2023 intake gũkũ kwĩna kothi cia artisan certificate na diploma mwana waku nĩ egũthiĩ athome maũndũ ta ma electrical na electronics food and beverage catering and accommodation hairdressing and beauty therapy fashion design and clothing technology maũndũ macio mothe automotive engineering welding and fabrication building technology na maũndũ mangĩ maingĩ nginyagia accounts na maũndũ ma ICT normally na short courses na part time certificate courses cia gũgũteithia kũgĩa na skills cia bata mũtũrĩre-inĩ rĩu thikĩrĩria nĩgetha ũregister tũma rĩtwa rĩaku ũtũme kothi ũrenda gwĩka ũtũme grade ĩrĩa wagĩte thĩinĩ wa KCSE na email address yaku ũtũme icio ciothe na SMS kũrĩ 0727825643 Cirio ndo wa mbere na wa bata wa kerĩ thabuni ũrĩa ũrahukia germs mĩthemba yothe na ũkagitĩra family yaku nĩ thabuni wa Dettol na thabuni ũyũ kwĩna wa gwĩthamba moko na kwĩna wa gwĩthamba mwĩrĩ wathiĩ nduka-inĩ tiga gwĩtia thabuni wa Dettol tondũ ũyũ nĩguo ũngĩhukia germs mĩthemba yothe no ririkana ithaa rĩrĩ rĩgĩũka kwĩhanda loto nĩ megũgĩkorwo makĩringa ndũrũ na ndũrũ ĩrĩa mekũringa he mũndũ gũkorwo akĩinũka na ciringi mirioni ng'ima na mũndũ nĩwe ũgũkorwo athakĩte na ciringi kuma 50 ũgekĩra ciringi icio kuma 50 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 777 na account name nĩ kiugo kameme tũrĩkie na ndeto icio cio arĩkia icio ciothe cia maandamano na kĩ Jubilee nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ndiũĩ kana wakiringo cia you in a better position no twĩre Jubilee nake mũtonya twĩre atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ moigire nĩ gĩakuire ningĩ mũrakĩenda kĩndũ gĩkuo no ngwendaga kũruta mĩario kana mbona Gatonya Jubilee kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩu rĩ nĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩatongoria bũrũri 10 years I mean not 5 years yes kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ democracy ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagwo internal democracy ya ciama nĩ ciama nyingĩ gũkũ Kenya itũ gũcitirĩ internal democracy ona kĩrĩa kĩrathana rĩu thaa ici kũngĩambĩrĩria kĩna maũndũ makomete kũu thĩinĩ wa kĩo marĩa twetereire mũthenya ũmwe mariumbũka no kĩrĩa gĩkĩte kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩrĩrĩ kĩna rĩu indo iria tũngĩta internal democracy ciotongoria tondũ ciama ciothe cia Kenya na no to Kenya everywhere in the world cikoragwo
no mũhaka thĩinĩ wa kĩama gũgakorwo na ũgiginyani wa ũtongoria wa kĩama tondũ kĩama nĩ andũ kĩama gĩothe kĩama nĩ atongoria gũkoreka Jubilee nĩ very healthy it's a very healthy process na gũtirĩ kĩama gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ ũguo na rĩu kũrĩ ciama iria citakoragwo na ũhoro ũcio healthy ũroiga ũhoro wa atĩ nĩ very healthy citiĩtĩkĩtie ũguo ona gĩkĩ twĩnakĩo rĩu ona ingĩ iria cirĩ kuo iria cianakorwo nginya cirĩ wathani-inĩ ũcio kĩama kĩa Jubilee ũngĩrora harĩa kĩrĩ ciama nyingĩ ciathanaga cigakua yarĩkia gwathana gĩgakua tarĩu gĩkĩ kĩrĩ kuo kĩa Jubilee kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthiĩte na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta agĩthiĩ rĩu nĩ ũrona ũrĩa gĩtuĩkĩte kĩama kĩa bata nĩkĩo kĩrerorerwo ona Mheshimiwa haha ũguo nĩ njũĩ atigairie hanini mũno gũtwĩra hau nĩho arũgamĩire na nĩ njũĩ nĩ agũtwĩra ũguo nĩ nguga ũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ ciama ũhoro wĩgiĩ Jubilee nĩ mũbira njikĩrie atĩrĩrĩ ndikwenda gũtinda ngĩdiscuss ngiuga atĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kana ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria nĩ tũramenya party leader wakĩo nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta no ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩu it is an internal held democracy no ũguo nĩguo gĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩguo gĩgũthiĩ ũguo na mbere na nĩ gĩkwĩrũgamia na nginya coming election no kĩrĩkorwo ho kĩrũgamĩte na no gĩkĩrĩkorwo na koguo tigĩkuo nĩ ngwenda kuuga atĩrĩ nĩ ngĩaria ũhoro kĩndeke ngĩaria ũhoro wa Jubilee wa mbere nĩ ndathurĩtwo na Jubilee ĩyo na ndarĩ MCA mĩaka 5 kata cia kĩama kĩu koguo nĩ ndĩkĩheaga gĩtĩo gũkorwo atĩ nĩ gĩa sponsorete gũkorwo gĩthurwo nakĩo that is number 1 number 2 ciama nĩ iriene wona ciama icio igwa ikĩgwetwo nĩ iriene koguo na ĩno nĩ mwene na niĩ ndeto cia Jubilee tondũ ndikwenda gũciaria mũno haha nĩ tũkuona ona UDA ũramĩkĩra hau kĩama gĩothe nĩ kĩrĩene o kĩama nĩ kĩrĩene ndĩrenda gũkwĩra ene kana mwene ene kana mwene fine sawa no nĩ kĩrĩ arĩa magĩkorwo makĩnyitĩrĩire gĩkorwo gĩkĩũru biũ na niĩ ndĩraiga mbara ici ciĩkuo cia leadership between former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega na mũndũ ũgwĩtwo Sabina nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe tu Sabina na Kanini Kega mũririkane mawĩra marĩa mwĩ namo mũhetwo nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩu kĩa Jubilee gĩtĩo gĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ndũkanakũrume ĩni ũngĩnjũria rĩu koguo ngiuga atĩrĩrĩ kana nĩ megũtuĩka chairperson kana kĩĩ magĩthira na Uhuru na kĩĩ maririkane atĩ kĩrĩa mararĩa na wĩra menaguo nĩ kata cia kĩama kĩrĩkũ ya kĩama kĩu ũguo tu ngenjigwe mũtonyo ũrĩa kũu Gatonye andũ arĩa marahũranĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ andũ a Jubilee nĩ andũ arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee arĩa masponsoretwo nĩ maũndũ ma Jubilee Kanini Kega ona akĩheanwo rĩtwa rĩake rĩthiĩ iala rĩraheanirwo nĩ Jubilee mũndũ ũgwĩtwo Sabina agĩtuĩka nominated MP araheanirwo rĩtwa rĩake nĩ through kĩama kĩa Jubilee koguo hĩndĩ ĩrĩa ambunge acio othe macoka macemania na manjia kuga nĩ marenda kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa kĩama kĩao nĩ marenda kwa-align kĩama kĩao na policies na maũndũ na ũrĩa siasa cia ũmũthĩ cihana thĩinĩ mũno wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ ndirona hena thĩna angĩkorwo nĩ marona mũndũ ũgwĩtwo president Uhuru Kenyatta party leader ndaramatwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mena rũtha rwa kũmũruta na gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ magũkorwo makĩenda gwĩka in any case Gatonye ciama ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cia gĩũteti nĩ cirĩ life span yacio nĩ ciama nini mũno cisurvivaga especially after gũkorwo atĩ ciama icio nĩcio ciratongoretie kana cirayũkĩtie ũtongoria wa bũrũri ũyũ example ya kĩama kĩa Naki no onire kĩama kĩa Naki ũrĩa gĩathire kĩama kĩu gĩacokire gĩgĩtunyana gĩkĩoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charity Ngilu ũmũthĩ ũyũ kĩama kĩa Naki ndigwĩciria kĩna MC thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩama gĩa PNU no onire ũrĩa gĩathire gĩgĩtũhe president mwaka wa 2007 gĩthurano-inĩ kĩu ũmũthĩ ũyũ gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ gĩkĩgĩa haro nyingĩ gĩkĩoywo nĩ Amunya rĩngĩ ũkaigua nĩkĩoywo nĩ Nderitu Mũrĩithi ũmũthĩ ũyũ andũ acio othe me mũciĩ kĩama gĩa PNU gĩtirĩ na andũ thĩinĩ wa bunge tiga kũrĩa Meru ndĩraigua kĩrarĩ na MC erĩ kana atatũ koguo ũguo nĩ kuga atĩ Gatonye ona Jubilee is not special hau niho marorete andũ nĩ mararĩ thĩinĩ wa ũtongoria nĩ moĩ kĩama kĩao ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ gĩtinathiĩ wega kĩama kĩa Jubilee gĩtina perform wega thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrathirire nĩ hararĩ na bata wa gũkorwo na ũgarũrũku na angĩkorwo aya thakame njerũ nĩ maraigua no mahote kuongerera kaũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩgetha kĩrirũke hihi na kĩhote kwa-alainwo wega kĩhote gũthondeka kana gũkuruhanio thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrahota gũkorwo ĩgĩka na ũrũmĩrĩri mũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya magakorwo makĩenda kwaria mĩario ya ũrĩa
uria andu aingi a gicigo giki marakorwo makiaria ni ndirona hena thina angikorwo aria meho amurathe na aria angi marahamurithio nio matumite kiama giki gikorwo gigicoka thi ni ndirona hena thina kurehe ayo marokire tukorwo na andu ta kanini marahota kuona kuraihu andu ta Sabina mena miaka mingi muno thiini wa siasa makigeria ku align kiama giki na future na gutigirira ati kiama giki gitinahuka ta ciama ingi. Okay, Gatonya ni wega uguo kurutio hau Mutonya auga ati ni mbeu njithi iragiuka gukorwo ati ni renda gukirivive kiama no muthikiriria wa Kameme ni oya atiriri mbeu njithi no ira supportwo no tondu hindi ciothe magigithie thiini wa wabici kuria Kiriricua marakorwo na ngari cia kinya 6 iria ciragikorwo sponsoritwo ni thirikari koguo no wone niki turario horo wakio na njoke kwa muheshimiwa ogwitwo Ikonya kuga o kiama bururi uyu ni kiri mwene tariu no kiama gia KANU ni giathanire no umuthi ukiri okuo na party leader ni oikaine no koguo ucio niwe mwene kiama ungithie thiini wa UDA iria riu ito ni mwahingire kianyu Mutonya chama cha kazi ka kiri okuo nikaingirire UDA ni mabunjire ni uguo no wega kuria ndu turari uhoro wa ciama na no wega ciama ici hiago mbeca cia muingi koguo yes no wega kwari uhoro wacio no wanyita koguo tariu uria secretary general wa UDA etagwo Cleophas Marara apridite na ari othe me thiini wa Kenya Kwanza makorwo makihinga wabici ciao cia ciama maingire wabici imwe gwitwo ya UDA na amwe ni maregete na mararega ni tondu wake ni moi bata wa kiama no riu kuringanaga na riri mwiha kwa ihinda fulani riu tondu twi thiini wa kundu turaigua twi kwega twi gwi thirikari tukaga bata wa kiama no aya tondu ni marirugama hindi ngiri ni marikwira bata wa kiama hindi ya githurano ni magakwira na makwire atiriri mundu umuthi uyu warugamaga na kiama kia ODM ri amwe ao marireire ritwa ria mwene kiama mundu warugama na kiama kia Jubilee ri matiarireire kiama kia Jubilee marireire mwene kiama umuthi uyu thiini wa Mount Kenya andu aingi macaguritwo ni kindu na kiama gitagwo kia UDA macagurirwo ni tondu wa party leader witagwo Ndagitari William Ruto who is our president today ndirenda kuga atia umuthi uyu korwo Ruto ndari wa UDA ri he mubunge utangiri mubunge no wanyita tondu acagurwo ni tondu wa kiama kiu kiratongorio ni ng'ania ona mundu wa ODM aracagurirwo tondu kiama kiu gitongoragio ni ng'ania na mungienda kumenya kiama ni kiri mweneri uria Wafula wa Munyinyi na mundu witagwo Eugene Wamalwa nio marathondekire DAP thutha wa kung'ang'ana na Wetangura akimera Ford Kenya ni akwa koguo kiama ni kiri mwene in as much as ni tukugera channel itiganite turirigia na kuga atiriri kia chakazi gia kiri gia kuria kiria kingi gia TSP gikoragwo gia kiunjuri no igua o kiama ikiria kia wairia gitagwo atia giki kia ni akabogo koguo o mundu ni akoragwo na kiama giake na twitikire oguo tutire turakinya handu ha kuga atiriri ni tuingirite gi South Africa tukaingira gi China kana tukaingira ki America ati twi Republican na Democrat guku kuringanaga ni kari kukararia kuringana muingi urauga atia ukaimira na kiu no tungienda gukorwo na ciama njega no muhaka tutetere the party democracy koguo na thaici gutire mundu ungikwira wega akarogoma na kiama giki ugaringana na kiria kiraria koguo na mheshimiwa ndio ukarogoma na kiria ndoi karogoma na kiria kiraria tondu gutiri turenda gutiri hai tondu ekenetwo tukinya hau ndona gwetaga bata muno gakurikira warikia mheshimiwa Mutonya yes ka party democracy party democracy niki ni uguo riu ndirona riu gugikika thiini wa kiama kia Jubilee no niguo kugwa gatatu nona niguo kone two parties mundu ugwitwo Mutonya no korwo wi genuine tondu wi mundu wa ciama ri be genuine as you can wona guo kugwa gatatu mheshimiwa Mutonya niwe na ihenyo riki party democracy ri ni uguo ndirona gugikika thiini wa kiama kia Jubilee atongoria magacokanira makoria atiriri makorani atiriri turenda gwathwo atia kuma thaici guthie na kana turenda guthi mwahuriku atongoria acio athure ri acio a Keinani ri acio a Sabina ri acio a Kanini Kega ri acio ni ndirona magithie na makauga atiriri ithui thaici turenda gukorwo tugikuruhithania na thirikari andu aitu aria matuthurite a Kwenya a Irene Njoki
kauga aya itutiathure me mwena wa Kenya Kwanza na ngikorwo me Kenya Kwanza ri na kiama giki gitu ni turona ni kura kirora na nikyo gitukinyitie haha kai tutangigithaitira tuone ni atia tungire mogaruruku ma gutigirira ni twakia line ngwenda kuga atiri tukinyia tuigire thiini wa thirikari oihoya rimwe tutarathie ni ngwenda kuhoya MCA za Kiambu tafadhali tigai bara na gavana wa Matangi tutingituria Kiambu haria Kiambu ati wira ithu ni kuruta gavana ni twi gavana wa Kiambu ria aruta wira ahingite marima mothe makura indo iroragira cost ya guthondeka bara igoka thi na maundu maingi riu hingura kuigua ati MCA aigana na tukamba gweta ati marethuguda tweke atiri mwacimo nigetha ndeto tukahota gukimehinyia wega ri tondu gaka ni kaundu gakorwo keho ugakora gavana aingi manyitirwo migwate ni MCAs na Kiambu niguo marenda kugeria gucia ni kaundu tungiaririria kiumia turorete tondu he kundu ndiraiguire ati MCAs moigaga maheo bara riu angĩkorwo we wĩ MCA wa ward ĩtagwo A na kĩo ũngĩ nĩ wa ward ĩtagwo C we ũgoka gwakwa C ũkaheo bara gũthondeka na ndũrĩ na capacity nginya ũnahũthĩra indo cia county na kĩo ũngĩ akaheo ward ĩno ĩngĩ nĩgetha athũkia kũrĩa rĩ kũu ndathuragwo koguo ngoka gwaku gathondeka ũru na yoka gwakwa gathondeka ũru tũgagĩcenjania koguo kwĩna maũndũ maingĩ marĩa magavana maragerera ngwĩciria nĩ tũrĩ marĩrĩria wega reke tũkinyie hau thengio heshimiwa na mũgĩthiĩ na thayũ baratha itũ nĩ yathĩ gatonye he kairĩtu he mũini wĩigweta kũrĩa gwitũ ĩtagwo Peter Kĩgia nĩ atigĩtwo nĩ gĩndota yake gwĩtwo Immaculate Wangũi na ũmũthĩ nĩguo arahurũkio kũrĩa itũũra rĩa gwitũ rĩtagwo Kĩgio kana kũndũ gwĩtagwo kwa Mwanga koguo pole kũrĩ family ya Kĩgia yothe na andũ othe a Kĩgio na Kĩgio ĩkũrĩa gũgwĩtwo Gatanga constituency Murang'a county